Ni kigomano kiria kirathie na mbere guku Eldoret county ya Uasin Gishu umuthi athunduria indo itiganite makio ya mweke uyu kunania uge wao na gwetha thoko ya indo ciao. Mugo wa Macharia ni umwe wa thunduria aria mekinyetie kigomano-ini giki akionania uria uge wake umuteithiririe kuhuthira giko kia plastics na minyore kwimathira mamirioni ma mbeca. Mugo agatariria imwe cia indo iria athondekaga. No uthondeke mahiga ma gwaka, no uthondeke maturuvari, no uthondeke kamburu, na riu tunginyitanira na andu na tuthie na mbere ona mbeu njithi kana andu angi mangienda kunyitanira wira-ini uyu no tuthondeke almost anything in construction. Kiuria kinene ni kuri arutaga giko giki kuria acungagiririo kuheana wira wa kumatha indo ici kuri mbeu njithi. Mwena wa kungania tunyitanite na ikundi cia imwana iria cikoragwo miena ya Nairobi dam sites-ini cia Dandora, along Kangundo Road na kuria Babadogo na also amwe me Kiambu nio matunganagiria giko kuma dam sites magagithia magaturehera. Ningi ni ataririe mutaratara wa gucenjia giko giki gutuika uteithio. Ni cuma ina screw thiini tugekira material iyo riu igatindikwo ikahiuhio ikahana chapo no ukiruga chapo mutu wa ngano uguo consistency iyo arafu riu yahiuha yahana uguo nio ihuragio gitugigie-ini riu tariu gitige-ini giki gigukorwo na cuma holo iroya shape ino riu tukaihuria gituge kiu kiaihura niguo riu giguikio mai-ini gigacool ni gigumaga raithi cuma-ini iyo. Kihumo kia riciria ri gikagiritanio na wendi wa kwagirithia maria maturigiciirie. No uria turageria gwika one ni gutheria takataka ya muno ya plastic tondu niyo ingiraga drainage ikaingira njũĩ-inĩ citu ikario ni thamaki. Ituge ici na mahiga ikagwetwo gukorwo iri na gikiro kia iguru riu uthunduri uyu ukigwetwo kwambiriria kuhuthia nginyagia miakire ya nyumba cia raithi. Tungiingira wira-ini wa guthondeka construction materials mahiga na maturuvari na kabro na tairo cia thi tungithondeka icio ciothe na giko do not wanjie riu ku make a big difference na giko kiria turaruta in the environment tondu tariu tunginyitana na thirikari na irauga ni gwaka nyumba icio ciothe marauga ni megwaka tungitengerwo tucitu twirwo akayani ici na waste plastic no tuhurane na undu uyu riu head on na tuhote kuruta giko kiingi muno in our environment. Ritana ni rirutitwo kuri mbeu njithi kuhimbiria mieke ta ino kwimathira mawira na umithio wao wa muthenya. Ni twehere na tweherie hakiri citu twiragwo ati uthoma ukandikwo wira kwina mawira mekuo maingi tungiandika na kurora mathina maria andu aitu menamo. Handũ-inĩ ya Kameme TV ritwera kwa ni Bataru wa Mwangi.